Maafitha a thirikari ya kaunti ya Laikipia magitabania mũcemanio na athuri a mĩena ĩtiganĩte taũni-inĩ ya Nyahururu maugĩte mũbango wa kwaranĩria na aikari ũrambĩrĩirio nĩ thirikari nĩguo gũtigĩra andũ nĩ marataũkwo na njĩra hinyu ciĩgiĩ mĩbango ĩrĩa thirikari ĩrakinyanĩria nĩguo gũkũria kaunti o hamwe na ũtonga wayo. Mũruti wĩra wothe wa thirikari no nginya aume wabici athiĩ kwĩ raia, athiĩ mashinani, tũrore biacara iria ciĩ kũu nini na nene makĩria iria cirĩ engaged na ũhoro ũcio wa production, na ũhoro ũcio wa manufacturing, na ũhoro wa ũthundũri, nĩgetha mũndũ wothe ũngĩkorwo na rĩciria rĩngĩteithia bũrũri ũyũ, rĩngĩteithia andũ erĩ atatũ, ũhoro wa kwĩyandĩka na kwandĩkana, ũhoro wa gũthondeka indo cirahũthĩrwo, atuĩke wa kũnyitwo guoko nĩ thirikari, na thirikari ĩtwarane nake ikinya gwa ikinya, o nginya rĩciria rĩu rĩtuĩke wĩra. Kũringana na CC wa motungata ma mũingĩ Rose Nyambura, sekta ya ũthundũri na ũthondeki wa indo ĩkoretwo na itemi inene harĩ gũkũria ũtonga wa kaunti ĩyo, kũrĩa aheanĩte mũhiano na ũthundũri wa tuk-tuk cia magũrũ mana iria irathondekerwo kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ tũĩ atĩ ũhoro wa hĩndĩ ciothe gũthiaga nja ya bũrũri, mara tũrathi China, mara tũrathi Amerika, mara tũrathi anga kũgũra kĩ, maũndũ macio nĩ tũĩ oma nĩmo makoretwo magĩcokia bũrũri witũ na thutha na economy itũ na thutha. Na ithuĩ twĩ thirikari ya Laikipia nĩ tũkamenya atĩ no nginya tuoe ikinya rĩu rĩa kũhakikisha ithuĩ enyewe na andũ aitũ na raia arĩa me Laikipia nĩ twanjia gwĩciria na njĩra ya ũrĩa tũngĩanjia ithuĩ enyewe gũkorwo nĩ ithuĩ tũraproduce indo iria tũrahũthĩra gũkũ na bũrũri ũyũ, na no tũrathi na mbere na manufacturing. Mũno wĩra witũ nĩ kũruta wĩra na wanabiashara othe a Laikipia, makĩria arĩa mareka production, tondũ nĩ tũrageria gũcenjia meciria maingĩ, gũcenjia mindset, atĩ no tũhote gwĩthondekagĩra indo to kũ-rely on imports. Athuri arĩa monete kanya ga gũikarania na maafitha a thirikari na gũtarĩrio ciĩgiĩ mĩbango ĩtiganĩte ĩrĩa thirikari ya kaunti ĩyo yambĩrĩirie kũhinga nĩ makumĩtie mũbango makiuga nĩ njĩra ĩmwe ya kuona kana thirikari yao nĩ ĩraruta wĩra. Tũkĩhota kũgĩa na ngwatanĩro nao nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere na gwĩka, na mĩbango ĩrĩa ĩnayo nĩ ũndũ wa kũgeria kũnyitĩrĩra andũ aitũ arĩa marahũra biacara na mawĩra marĩa thirikari ĩraruta in the communities, nĩgetha tũhote kũnyitanĩra maũndũ macio mothe tũkorwo tũgĩthiĩ rũgendo rũmwe. Ningĩ mũcemanio wa mbere wa kwaranĩria na aikari ũrambĩrĩirie na athuri ĩndĩ kũringana na maafitha a thirikari ya kaunti ya Laikipia magũkorwo magĩtabania mĩcemanio teno na ikundi itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.